ya wira wa Kiai anjira auma kirathia hiuhiria na ngamucokeria ngatho nyera horo waku karibu sana asante ndikwiriga tutiriganite rucini rira turarokanagira riu ni hwaire turanyihia aba mageithie tucoke tugithie na mbere umwega muiroreri wa homuka hwaine wa muthe tagwo nyawira wa Kiai kuma mwena wa Kajiado County. Yes. Na mwambĩrĩrio wa gĩkundi gĩtagwo Mwanga wa Faraja. Yes. Ũguo twakiuga Mwanga wa Faraja umire harĩ rũgano rwa GBV. Yes. No tugaga o ũndũ rĩ no rĩ gĩtũmi. Nĩ ũciaraga maũndũ maingĩ. Ũciaraga maũndũ maingĩ no gatũma tũkĩrore mũtũrĩre na njĩra nyingĩ. Yes. Na harĩ Mwanga nĩ tuonire kana harĩ niĩ ndaiguire ngĩenda muno kurora prevention kuikara harĩ ciana kugeria ugithondeka rucio. Yes. Tukiuga uria cases no cirathii cikiongererekaga ri. Yes. Tukona ithuĩ twakiuga ithuĩ nĩ tũrĩ o haha ri tutikirore the future ri ciana citũ tutigakiuga ona hĩndĩ ya ciana citũ no gakona na violence ri. Koguo rĩu Mwanga wa Faraja focus itũ tukoragwo ciana-inĩ muno. Twika kĩndũ gĩtagwo mentorship. Na ni ũndũ woguo ri oguo uga nyuma kirathi urathomera ki ni rĩngĩ gũthoma okũrũ ti thako mũndũ atengeraga uratwarithia na mbere ki kana urathomera ki ngĩkiuga ngĩthiĩ ndathoma counseling psychology thomaga harĩa Amani Counseling Center niega na ndamatiga kĩrathi woka ndoka na nĩ ngamba mũno na matikana kũgũithia kĩgerio woka kũruta wĩra we internship we attachment right na nĩ waiga atĩ warora harĩ cases cia ciana nĩ kuongerereka irongerereka nĩ cases cia kĩ tũraria ũhoro wacio harĩ cases cia ciana no rĩigwo tũrĩ kwĩna defilement nyingĩ muno ciana nĩ ciranyitwo kĩa hinya muno and nĩ both tuiretu na tũhĩ arafu twakĩrora nĩ thiaga ngoragwo macukuru-inĩ maita maingĩ nĩguo nyende gũthiĩ gwĩka counseling psychology rĩ ndonire wathiĩ cukuru gũthiĩ kwaria cukuru gũthiĩ ona kwaria maũndũ mangĩ ona gĩte kwaria ũhoro wa life skills ũhoro wa mũtũrĩre rĩ mwana no arĩũka akũhe rũgano kana mwana ndarĩaga kaũndũ mwana ndarĩaga kaũndũ kĩona haha nĩguo kĩhote kweria mwana rĩ nĩ kwenda ũmenye kĩ gĩtũmaga mwana haha ũguo rĩ gũthiaga atĩa na no wega no mũthĩ tukĩaria rũcinĩ ona kĩrathi kĩrĩa tũkwaragio mũthĩ rĩ tũkothomaga ũhoro wa human development mũndũ ũngĩgatuĩka mũndũ rĩ ũrĩa mũndũ akũraga ũrĩa ũngĩgatuĩka ũtike nĩwe rĩ kĩhumo gĩkoragwo kiumĩte ũrĩa warerirwo mwana kuma mũnini rĩ akoragwo onete mũciĩ ũrĩa kũrĩ eko kwĩ wendo ona mwana akĩkũra akoragwo blank ndarĩ ũndũ ũĩ no mĩkũrĩre-inĩ yake rĩ oguo nĩo wendo rĩ rĩrĩa akoragwo na wendo oguo rĩu nĩguo kuga no tũkĩenda gũtuĩka mwana akĩgĩa haro rĩ akoragwo onete haro tondũ mwana akũraga atarĩ kĩndũ na tarĩu nĩtũkũrora tarĩu mwana ona mũnini biũ ũngĩrora tarĩu mwana ũngiuga mwana nĩoka wĩ mũciari wĩ mũtumia mwana oke ũrĩa tugaga ekĩarĩre biũ akĩarĩre na mwana ũcio akũra oĩ ambio hau kwambagio mwana karũkenge ndaracugurikĩrwo koguo okorwo mũndũ agĩkorwo gũkorwo mũndũ oĩ ndaracugurikĩrwo agũkorwo atakwĩhoka andũ na nĩ amenyeire kũrekererio o mwana ningĩ angĩgathiĩ mĩaka 3 rĩ ũrĩa kana gakoragwo karenda ningĩ kũmenya andũ rĩ nĩguo akinye trust andũ rĩ ũkorwo no mũtiganirie ningĩ rĩ kana mũtiganirie mũirĩtu wa wĩra herithio rĩ no tũrathiĩ tũgĩthondekaga mĩaka ngĩgakinya mĩaka 6 rĩrĩa arenda kũruga kana kwĩbundithia kaũndũ rĩ ũkamũkũma rĩ ũkũhĩa hera nyonaga video cia athũngũ online makiruga mwana kagũtha itumbĩ rĩgaitĩka kĩro it's okay ona Afrika ũragota ndikuga ta gofu na nĩ ruo na CBC rehete ciana gwĩka atĩ mũno rĩu CBC nĩ rarehe
wakena uria tugiruthi haria ciini tunegenaga tondu mahindi itu tutiakio no go parenting style sio generation na generation ni tofauti nikio ngatura ona atura kiuga Gen Z na Gen Alpha ri mena kwiyatha kuingi mena freedom mena confidence yes tondu ithu uguo a lot of confidence tondu na ithu tukimarera tukuga uria twareirwo ri ithu turageria true kumarekeria tundu makamenya kumenya maundu but we tugucora raini iyo ha tondu ni kuri ningi bado magia na mutugo confidence ina mutondu ni there's a very thin line gatagati ga confidence na kwaga mutugo hau niho yes tondu ru ngocene turathi tugakirukia angi nginya magatwatha niguo rĩu tukirora hau ha autonomy angikamenya ri ona mwana ngiuga akienda na kuruga itumbĩ ri he haria ukumuonia ri tithiaga he limits tondu eta muciari niwe wi maundu mothe yes uguo ko no ukorwo gia tene uria keri authoritarian ni twakumwo muno ni militarist idea no na ithuĩ kwaria turarekereria makiria ithuĩ rĩu rathi tugwitwo atia na no thena ũraingĩrĩra hau niho rĩu ugakorwo mwana ũyũ freestyle gũtirĩ watho rĩu thiĩ ta mũciari rĩ nikĩo twĩna wĩra mũingĩ mũno wa kũruta na ũndũ mahĩtia twĩnamo rĩ ta mũciĩ nĩguo nguga ciana citũ rĩ he mũcemanio ndathire wa mwana ona hĩndĩ ĩyo class 8 ũrĩa waragia rĩ gwĩ kĩndũ ndanyitire mũno augire twagĩrĩirwo invest for our invest in the child thĩinĩ wa mwana mĩtugo values no kĩrĩa ithuĩ tũrenda rĩ nĩ kũmethera trust fund kamũgũnda etagwo education fund rĩu gũtirĩ fund gũtarĩ na gũtikoragwo nyũmba tũtikona time nao tondũ akiuma rũcinĩ rĩ itikionagwo nĩ ithayo nacio nĩgetha invest for rĩ uraimania na riũa rĩkĩratha ũguo rĩ rĩgũkorete bara ake mwana tokwĩyetha no wacoka na nduma no kwĩyatha areyatha hau gatagatĩ-inĩ ũtarĩ ho rĩ ũkũmenya atĩa nĩ athire ahutio na hau ũkũmenya atĩa hau arorĩra gatagatĩ-inĩ rĩ nĩ athire nĩ akorwo tarĩu ona ũrakora cases nyingĩ tũguo tũroraga cases nyingĩ cia defilement rĩ cikorwo ciumanĩte na mũciĩ nĩ andũ makuhĩrĩirie mwana ũyũ mũno nĩ andũ ehokete no to tũtirĩ ho tuone rĩ kana atwĩre ona ũkwĩrwo rĩ mũtikoragwo nake mwana angĩgakinya tuge nĩ ambia kũhũthĩra ona tuguo cukuru kwĩna macira maingĩ nĩ akĩambia kũhũthĩra ndawa cia kũrebia rĩ ndwĩmenya akĩenderio ona ũkamenya mũnene mũthuri mwanake ũkarigwo nĩkĩ gĩathire na mbere no haha mĩrũngĩrĩ-inĩ rĩ tondũ kwĩ theories nyingĩ cia psychology bado yes no ciĩciaga mwanake akinya mĩaka 6 bado ngĩugaga ũguo mĩkũĩre yake ĩkoragwo haha critical stage na nĩkĩo tuonaga bado kwĩ kĩndũ tũraruta closely andũ ciana ici cina ciana teenage mothers no tondũ ningĩ ũkoraga most of the cases teenage mother ũrĩa wĩna mwana age gũthoma rĩ tũcithia tũgacoka gacaiko kau nĩĩcokagĩra tondũ akũgĩa mwana tene na nĩmekuo mũno no hizi nĩ kũru teenage mothers niona rĩu kwĩna JSS nĩ ndũĩ ĩno junior secondary rĩ tuona twarigwo cio magĩthomera kũi me JSS na nĩ aritũ mena ciana junior secondary starting from 7 no grade 7 but miaka ndageria gwikara free 13 14 matikinyĩte 9 rĩu hena crisis yumirite tondu school iria cikoragwo tuge nĩ cio gũthomithia airĩtu arĩa mena ciana nyingĩ nĩ cia secondary ĩno 844 yaya ngĩrĩ marorĩra hau gatagatĩ-inĩ no mwana age gũthoma nĩagĩa mwana thaa icio so ndagũtuĩka empowered most likely ũrĩa kuonaga na this is ũrĩa nyonaga matũra-inĩ from experience ũrĩa nyonete ground age haha age mwana haha primary rĩ age gwa gũthiĩ rĩ
ndari na secondary arathie yes koguo gucoka ki oguo gukwa mtai-ini bado agetha kangere akagea kange agiethera gaka kambere akagea kange tondũ na ciana macira maingĩ ma child protection ũgĩthiĩ ũteithia mwana nĩ ahũirwo mũno rĩ ngoraga ndanona na tirĩmwe yes mwarĩa muga mwana ũyũ nĩ mwerũ nĩ araherithia mwana nĩ ahũrire mwana makĩria wathiĩ gũkinyĩra kũrĩa twana Kenya nake tũgathiĩ nginya rĩu na ũngĩkoya mwana wa mũtware children's home nake ko nĩ neglect nake nĩ athiĩ thĩinĩ yes tondũ ciana nĩ bũrũri nĩ ũgĩtagĩra ciana biũ mawatho ma ciana rĩ bũrũri ũyũ meho na nĩ ma implementagwo that one I know ũngĩgathiĩ kuoya mwana athiĩ rĩ nake nyine inde tutagũthiĩ thĩinĩ yes thĩinĩ rĩu nĩkũ nĩ akuohwo no kuohwo nĩ na rĩu Maina nĩ akuohwo kana gũtwarwo wĩtagwo atĩa the juvenile rĩu na rĩu hau nĩ gĩthagathago kĩingĩ rĩu kũngĩ rĩu nginya rĩu ngĩciria merĩ ũcio hĩndĩ arĩ na mĩaka anga 20 takinyira kana rĩ no mwana wake ũrĩa naguo ũrĩa aherithĩtie rĩ mwana ũcio rĩ wa mĩaka 5 na ena kangĩ ka mĩeri gatakinyĩtie mwaka nena 20 years kuguo ũyũ wa mĩaka 5 agĩte na 15 rĩu nĩguo na nginya rĩu tũkĩambia rĩu gwĩciria ũndũ ũngĩ rĩu aka kanini agatigaga nyũmba athiaga agatiga twana rĩu nĩguo menya mũroraga majirani mũkarigwo nĩkĩ kana gaka nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na hĩndĩ athire kunyua agũtiga aka kanini anga kana gatiarĩraga anga kaheaga this is nĩ karũgano kama kau twathire tũkĩgĩra rĩu nĩ kajiado rĩu nĩ nyingĩ nĩ cia kwĩrwo ukiuga haha rĩ mwana ũnda ũkĩherithĩka tũkĩonaga mũkĩoya ciana mũirĩtu no menya nake no akũgĩrwo rĩu nĩguo ciana cimenya cigũthiĩ kũ no rĩu kĩrĩa harĩ turning point ũkĩona haha ona ũyũ gũthiĩ thĩinĩ rĩ gũtimũteithĩtie kĩrĩa kĩorĩire rĩ ũguo agĩire mwana tene rĩ tondũ agĩire mwana na mĩaka 15 ena gaka kangĩ na gaka atiga aherithĩtie haka mĩaka 5 mwaka ũrĩa gako gagakĩtwo koraga rĩu natuo rĩu ma frustrations yothe gaka kahũrwo karekererio tuge ko nĩ kairĩtu na nĩ kamenyera ũguo rĩ kagĩgakinya ningĩ mĩaka 10 rĩ 11 rĩ the cycle is the same na rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ fine ũyũ mũhirani hurĩ where is the other person nĩ ũthuthuria wekwo rĩ nĩ age ĩrĩkũ tũrona kana what are we looking at maita maingĩ the other person rĩ hau nĩ hakoragwo na hau nĩ nginya hau nĩ hakoragwo na maturo tondũ ũkoraga the other person rĩ nĩ mũndũ mũgima ndarĩ cukuru koguo ti mwana wa rika rĩake maita maingĩ ndakoragwo mwana wa rika rĩake maita maingĩ ndakoragwo mwana wa rika rĩake na ithi iyo according to watho ucio ile ti that's a minor yo nĩ defilement nĩ minor na nĩ akuohwo rĩu hau hakuohwo rĩ hakuohwo watho wĩho yes watho wĩho no rĩrĩ nĩ mũgũthiĩ mũkĩmuge no nginya mũthite no nginya ũthite na ũkona wĩira na no ũrathiĩ gũthita rĩu nĩ rĩu hokaga ũhoro wa gũthita rĩ nĩ rĩu na hau tugire gũthikĩria mwana waku yes koguo mwana nĩ wauga nĩ ũyũ wĩna 15 years nĩmo ere mũciari nĩguo mũthiĩ rĩu ere trusted ere ono auge na rĩu ũkoraga aya rĩ matiugaga ũmenyaga it is too late gũtirĩ evidence nĩguo tugaga rĩu gũthikĩrĩria mwana gũkorwo kĩrĩa gũkorwo haha hakuhĩ na mwana niho tũrorĩra na rĩu rĩ for example in this situation mũciari wa kairĩtu gaka ka 15 years rĩ is in the picture kana aciari ake meho kĩsĩ ngĩnyonete bado rĩ kwĩrĩa akoragwo in the picture no mĩciĩ mĩrĩ ngĩnyonete ĩrĩa nyonete harĩa heho hena gap rĩ mũciari ndakoragwo kuo ithe nĩ eherete nĩ akuĩte ona matikuĩte nĩ tũgatigana divorce and twatigana rĩ no guo tũrauga ici gaps nĩ komirere thĩna tondũ rĩ nyina ndathiĩ ndanoga nĩ mũthuri ndatiga ciana watigĩra ciana mwana erere ona to divorce bado kwĩ hangĩ hena kaũndũ karaumĩra tarĩu he handũ ndonire cukuru-inĩ kwĩ na cira mũhiũ rĩu kairĩtu gaka ũguo mĩrerere okorwo rĩmwe mwana nĩ innocent no nĩ victim no mĩako rĩ parent nĩho ĩrarehe thĩna
mwana uyu ri nginya niwe waharacaga boys we kairitu riu na kario cukuru ge 6 ge 7 riu wakire cira ni rioka ugakora cira riu mukarigo mukwambia kwi ndona riu ciana ci tuire twana twatuhene turamuga ni amagire muno ni bully maundu mamathi na mbere muci mare manifest weru ni kuhura ni bara riu ona riu ndiari bara mwana ni aganire she is very active riu no enda hutia riu ni arahutia tuhe inappropriately oh no nake akirora kuria mitugo yumite ri mucie gutire mundu ucio wake wakoraga ri uguo atumia ningi tureka ile ndio twena gathina aciari nyina ri ndagithire gwetha uria mugithiaga ona guku Saudi ya Qatar ni athire mabũrũri mananja ni mathiaga gwetha miaramano mwathie wetha miaramano ri ciana ici ugastiga buroti cierere na ciekuo ugatiga na uria mukuru day school ugatiga ciana cirere ciana icio cina nicio cirerera ugatiga ciana ko mukuru secondary uria megutuana you have no control ni mwana ucio tena mwana wa kiritu tena mundu hau amwire guikara na guidance ri na riu ni atuika active aguthie kuri u yes the other one aru akora tuhe riu netiga ari riu mwana nake atari murere wega ri tuguthie guo cycle igathie ukarigwo ciana cithi kuici nyiki cithukite tukerio ni ithuĩ twiku kwina mianya na tutaguthinga haha we are bound to suffer and guthie thamba utati gukorwo muingi no rari thina wiha hai kitwambe twikirie twathira mbere kwarira mundu gwitwo Nyawira twari horo wa kindu gigwitwo Mirerere na agitupaintira mbica uria ya ground hara tondu twanda kwira ni ari CBO na ni athaici ni andiraga muno na ciana na muno makiria Mirerere na maundu maria mara happen kuri ciana citu ciana cia tini tuiritu nini kugia mahu na maundu mau mothe kugo twambe twikirie tucokirithia kaida atakire kuraihu ndukae kunyegenyora mutambo gikona kiuria na mawoni maku no twandikire kuri Facebook kana namba ine itu ya WhatsApp reke twambe twikirie tugire nditi twacokirithia kaida gatakire kuraihu Orerorera Kameme TV asilwela ukunqoba kuphela kepha silwela ukwakha isizwe esinohlonze hayibo sithalanga sekunjalo Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. kuma riria bururi wagire na wiyathi maundu macenjagia riria mugambo wa muingi wahemberio ni atongoria na thirikari githomo-ini urimi-ini wonjoria-ini ugima wa mwiri o hamwe na uteti na nikio guku gwa Kameme TV turinyitanagĩra nawe o muthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV tukirunga uria mawatho mitaratara ona uteti wagirithagia kana kuhotomia mamwe ma maundu maya Nyambata ni nongombata Oiga jikoro ke nongodie Nikere ungo kararie Mahoya mare matiambelelia Nigebarelia ngogo daira Kai wako ukanjigua Demogore Nada kamea Jesu Ukabadi Nane Nara
Mwirori wa Kameme TV ni ngatho cia mwanya ni guthi na mbere na kunyitanira na ithui na umuthi turari horo wa kindu gigwitwo mirerere na muno makiria uria affectaga ciana citu na by the way ndiri formula gutire mundu ikare gathi agakune manyuo ya gukorwo we nyina wa mwana kana ya gukorwo withe wa mwana no ni tugeragia muno kuhe mwana muthingi nigetha agakagia na muturire ukugacira na ni twaria na Nyawira ikereka ria mbere muno makiria koragwo kuria Kajiado ya Rugongo North, Kajiado North na niratuonia ground ile ikoragwo ihana teenage pregnancies na oho I can imagine boys ne affected but mwiritu no kuaga ihu mwiritu no infection no kuya maundu maingi a girl child and ikira to empower girl child mamuaga agake but it's because mwiritu steru agira ihu how agia 15 years by the time you're 20 years when a ciana igire ni undu wa desperation ne konyua na oho gacaga inio maybe there's no family planning ere yagireire riria mundu ekonyua njohi ndure menya sometimes ni uthire kana ni ukunyitwo kihinya ringi so igakorwo a very complicated story muciari bica-ini ino rimwe ni muhitanirie rimwe ni uthire watiga ciana rimwe ni uthire ithukuma do you know Nyawira ugo twarie nawe I now understand kira tuma andu ingi mende gutuika child free because korera mwana to kukua ihu ni hari environment very conducive wagwo ni guthondekera mwana ucio nigetha utigirire ati you have not brought up a broken human being thini wa muturire uyu uga susu itode ugaga atire nderetwo ni susu yes ugaga kana ti kaburi ati ugatiga haria ni ukoha uthie ugakoreo haria na gikombo ona mburi kiyagwo ona mburi ne kuywo mburi ne kuywo ramya garuga kuwa kaburi wakahe mai na ukaikire tumahuti nugo uguthie coke mwana ni akwenda kurorwo mwana na maundu maiki na to gwetherwo they focused on all kumwethera na ni kwega no na wa mwethera ri na nduri hori na tuge hari kumwethera ri tucoke twiciria society ri andu aria twethete muno na meho methete ri ukoraga indo icio ni ethete indo no gutire mwana ukarora indo ici ukora muciari ucio ahingarithio go aegukira indo icio cigathira ciothe tondu gutire mwana no mwe gwika atia gutire mwana umwe akirwo mwako wa angihota kuramata indo ici mwana otwa mwetheire ndoi kurera ona kindu ndari empowered we no kumwethera wa mwethera ni ciake ingiha house account ini no gutitwarithia na ciria weka society ku indo nyingi ciuraga uguo kuma kuri perspective yaku ta mutarani ta muciari ta mundu wikaranitie na ni ndiramenya tukiario turari horo wa na no wajira Kajiado ya North ina ni andu matukanite ni andu atukanu ni kuri waja kwina witagwa te slums nyingi ni kuri na mikarire hihi environment yo ti njega tugwika atia what do we do ni twambe tuthie kuya ciana na waje kwere waiwa tije makiuga matirenda kindu gigwitwo bona it's because ni meyoneire maundu maingi kigona ciana no tukugia no wina mwana uyu ri umenye mwana uhetwo ni Ngai na ni wira waku kumwaka ukamenya mwana uri uramurera ri mwana ona kuragwo skuru ya mbere ni mucie aundu wothe ugikari tabwicirie mwana uyu na niho tugaga aciari ni mekaga ati na tukirora ciana kwi thauti ingi turiganagirwo wina mwana wa kahi mwana wa kairitu wiraga mwana wa kahi wagirwo kwiyumia na mwana wa kairitu ri ndagirwo kwaria muno agirwo korwo soft ndutigo ithu kwaja twaragia twe mathina maingi muno na mwana wa kahi bado ri ndagirwo kurira na no turathukiria gatuika mwana ni mwana na tureke ciana ici ciarie tucihe chance mwana na meciria na uguo uiguaga we heart uguo kuigua ni watihio handu ni wekwo ndu mwana wa miaka to niguo tuga Gen Alpha ri ni very empowered tondu Gen Alpha andu makaga macuru ona ni marakwira ma'am don't please why are you shouting at me you have hurt my feelings ni maugaga ni makwiraga mam niambie pole ni maugaga they do and it's a very foreign thing kuri he muceri ya dangiwa sorry kai no uguo wa monia ri tungi embrace uguo turira Gen Alpha ri
uguo turarira Gen Alpha ri twarie nao uguo ri twitikire ni sawa aria nake mutwarithio kahora muturire uthiaga uguo ni tureheirwo CBC no CBC no kunegena turanegena na indo turetio no na tweciria CBC ino ri mwana ni gwakwa rakwa ni arahuthira moko muno ni arahuthira art. Yeah, I remember ni joy andu eri meigweta manarererwo such an environment environment hana ni mwaikara hana ni radio shanga you know na institution taru that is maybe environment ore mwana at risk na ngithikiriria eri tondu for some reason eri mareretwo ni shosho wao I don't know why that mutumio cio ne mari very hands on tondu ndirikanaga mwe kiuga akinya miaka ya na nui kaigi for some reason turitu ni tuthakaraga muno you know akinya miaka iri ahegwa so amuraga wikira mafuta na ndikande yani she was very strict na ndamuhithire niki ni amwiraga ni ukugia ihu ni uguthukia rucio rwaku watigwo na mwana haha ni wogutigwo nao and you can see tondu shosho of course I can imagine miaka yao ni yari na gap dede and they turned out gukorwo mari andu very prominent in this society. I know and both of them marry girls. So eyo ni parent ndo afatara gukorwo nayo. Atagiro kono mwana ikara nake haha. Aria na mwana. Menya ati datia. Menya ona auma suku. Ari yo no. Rutweka watia o kahwaini. Tawe mothe tumakira oria gutubundithagia ri ugaga taru mwana healthy ri hagutinda agithaka kwirika gutinda agithaka mubira. No kare umuone ni wambio negene. Kirato Dogithi kirato no guthithia giothe guthithia irato biu mwana cio ona nwani muni na expression ona hindi ingi nyaga githaka na ringi ucio amwire uguo no umatuike football no umatuike football no amwire guone kirato kiu guthithietie ringi aya taruwa ni wega ona uguo gacia na uguo kwena cia gicagire mwe mwana areretwo mwana tuike hands on ani akwa creative Nyako e creative muno. And you know for some reason ciana nigeragia kwaria by the time mwana ucio arakira na hi ni ukunuga ni akoragwo ageretie na movie ndronaga it's a series mini series ya Siren riu kuona ti ate mena amathina kana ni ona ni andu affluent ni andu mehotete me andu ithe ni CEO fulani nyina ni ara maikara mucii no mena maisha mega. And at one point mwanake ucio ahahamire muiritu wa wira very young boy no ni undu wa kiria onaga thimu-ini so eka giko kiwekire ageria kwira nyina kana muiritu wa wira ageria kwira nyina na maundu busy thimu-ini mom can I talk to you can you come later kiru kesi yacokire gituke kinene hakundu nginya muiritu wa wira orire ni mageragia kwandi no ni turathikiriria are we listening enough ugo kwaria ri hari we theory cia cancer psychology nyingi kwera research gikitwo nona muga stage no ya mwana gukwira arie ri wareka tha icio arie na thikiririo ri ona gikura ri aukora mundu ina confidence na ni aragia uguo ukoraga niguo twike mutongoria ri no kora mwana ringi mutongoria guku uguo kwirwo we mwana active we guku na guku we mundu mugima ri we mwana wakiregirwo we mwana no arekirwo ndio undu akiuga ati andu amatinda magitwita we have a meeting at 10 macoke matinda matwigite meeting na matwirage maundu maracokera maundu mara twigite the former meeting they do not listen to as children no gutire mundu mathikagiria well now it was so funny tondu no he kambuni turambecamanio no gutire umithio wiho no mundu ucio ni oke amuige hau mumuthikiriri ino ya turete ona development ya mwana ri kwe maundu ona kuma potty training ri ukifundithia mwana potty training no mukome muno ri ona mwana ucio toraga ni wa mukoma muno ri aukona guoya true ona ingi no akore mundu mugima kirenda kujia and that's very funny because different millennials we have fear millennials tutingi ora tiga kumira nginya kwaria kuo gwika it's a problem ni unaona ni rahinyiririo wene but tungiaria niguo twarereirwo ni kwaria is a crime tukiria tuona na bado tukirora na horo wa mental health
niguo utakwaria ri mundu ria kuga ni agithie ni akinina muoyo ni akiyuraga ri utakiaritie tondu ni mundu ndaragia toi kuira urariria uge atia na mathina ni kumiriria ugakiumiriria ugakirumio ugakiumiriria gender based violence osokiorere mwana ona niguo bado the same environment ona niguo ndecirie nyende ciana muno ri yes nona yatambire hari approach ya gender based violence yes tukiona muno muci uria wi haro muno cio turaga na haro na guoya nikimako nduramenya umuthi guguka nikigekumira you're always anxious na bado chances he mwana ucio no akorwo mwana wa kahiri tawni amenyeire haro ri nake no ambie kuhurana kurwa because it's normal nake mwire tu no ahike akiomiririo kurumio ayonirio na wairwo ndukaria ona twerirwo mamu wanyu ndaragia oraria ona no ume gwaku uthi umwire mam ndauma ni undu wa kuhuru na ni kawaida ruo koraga tweke mitugo itu tha icire yaumire kuri environment ira tukurite na uria twerirwo tuniko tukiaria uhoro wa mental health oragia muno uhoro wa words of affirmation kwira mundu wi sawa wi muthaka mwana akuriterago wi muthaka gukunja muti confidence gide muthaka tuniko ira kanaga koma wi muthaka kababa wi sawa mwana uri iragwo nderagwo kaundu riria agacemania na mundu uramwira reke ngwire taunona nderagwo same thing to performance kirathi turo kumaga mwana kigiki unyinukagiria we ngima ngai kirimo tathoguo aria ciana iria ingi imitwe iri kirimo giki tanyokwa mwana ucio nathie kirathi ri ni wakinyonirie ndikanyita kindu nakinyonirie ndikanyita kindu no ngikara ukimwiraga wi sawa it's okay you can do it oikara ukona mwana uyu wakwa ni wakwa we ni mucii no menya ni mwana ucio ni waku and nafu na diki niki twendete expectations itiyo njira mwana ndenda utuike ona ni ndia tuikire kiu ri tega na kau bado turenda nona mwana urenda mwana atuike u handu hona wona mwana waku talent yaku ri tugendete ona gucora no na nwe muciari uge we munini hindi yo ya gucora atinda agicora ri ona ndwe na time ndo ndagicore tondu ndeke atia atuikage nwe uratongoria kirathi koguo mwana ucio ri turaga na the more gucokera uguo mwiri uguo ikuingira haha mutwe one mundu mugima ri ni ngeitikira handu au korari uguo koguo nathie wira-ini ri and you know oriraria ri I see andu matari ready go parent na ti undu wa kwenda matiarerirwo hena ria marekereirio wirere village na hena ngina marerirwo too strict koguo o mundu othe ena ngurario arahona na ndurona kindu kiuru ta kugia mwana quote and quote uteharirie na tigana kimuhuko ngana ndukumwenda na nikio turuga uguo turarera ri tani twambe tuhone we are so broken we twambe tuhone kikagia abo hone abo we honie maku we ona turuga na mucie tutikiria cieri gai no tamba we ugika kaudri mwega twambe tukaita kamucemanio uyu uguo ni ndakoire na ironda haha uguo ri na ni ndenda kuhe mwana wako irondo ici irondo ici no cio ndenda kumuhe but you see do we understand na tukwanjia ha nikio turaria riu namenya tureka awareness nyingi muno niguo sauga ugika utia kuga mwana ni muru mwana watukia u tabokire ukiuria mwana wako arari mwega ni akira arai mwaria ni akira niki na tondu tunini ithuĩ tukorwo ni ithuĩ tucoke haha kuga mwana wako ari uguo tuga na macukuru ni marerutira no twetwo mucemanio tuaga harimwe mande huturage guku matwetaga tugathie wira ri
Oja weka rucini wanderia ya ribu thaa cigana ndirendie marigo thaa cigana ndurithie gikoma thaa cigana kigwata ithuĩ kĩrĩ na candidate mwaka ũyũ twĩtĩtwo academic clinic nĩ tũrarĩ ingĩ rũciũ twĩna ĩngĩ na tũrarĩ AGM twarĩ last week na rũciũ tũcoke rũciũ no kwambia kuga aciarire nĩ twĩtirwo mũno arimũ nĩ metanaga mũno o wiki rĩ ngetha rĩ no hĩndĩ ĩyo twetwo twĩke atĩa gũthikĩrĩria werie ũhoro wa mwana wakwa no ũguo nĩguo twĩkaga ta aciari na maita tũnegenaga matitwĩra ũrĩa mararĩkia tũthiĩ kũrĩa tũrathiĩ no hĩndĩ ĩyo mwarimũ agwĩta twĩke atĩa tũrore performance tumenye ũrĩa mwana ũgũthiĩ ũũ no twĩna mathaa mau arimũ nĩ mangire mũno no tũnua mwarimũ nĩ angire mũno ũkerwo ahuana atĩa ona mwana ũkũra akĩmenyaga ena freedom ĩyo na twathiĩ mata rĩu he age tũgĩkũra o mwana he handũ mwana endaga mũciari he handũ endaga mũciari ũkamenya haha he mĩhaka let me tell you and I think it's all ages ona ere mũndũ iguaga he handũ kinyaga ũkaigua he ko mũthĩ nĩ ingĩahũrĩra mũthĩ kũnyitanĩria mũno kono hũrĩre mũthĩ kana hũrĩre mami nĩ mũndũ iguaga everyone needs their parents nduaga uganie kuganie nyine no gĩndĩ ontuaga ndenda gũcoka mwana yes wende maica ona ndakirite no ku adopt a big baby ndenda tuĩka mwana niĩ nyinoke everyone at one kana we mugima atia kana we munene there's something ona giko na tani nyonaga nginya andũ mĩaka yawe thiĩte kũngira mwathi moikara tu hau na mamu wanyu maybe akurugira gacũrũ kana muhehie ngara mwaranĩri ona if you have a good relationship tondu na kwĩna aciari angĩ monetie ciana rũkũngũ toxic matihonete ũguo uga harĩa ha ũguo ruga ngatũikinya handũ andũ tobe tutige kuya ciana iria tugĩte nĩ njiganu tobe tũrũnge kana rĩrĩ wa realize he handũ wogomete rĩ you correct tondu na hothĩra ha correct ni ho tutendaga ona ni ona ngiuga ũrĩa gũkwenda ndũngĩ kwanja mũndũ aroka gũkwĩra ndararera mwana waku wega we akoria no abuti nyanya na igũrũ kwenda kwĩrwo no rĩu hatuĩkĩte rĩu kĩbarũa na kĩrĩa ndona gĩcokete rĩ yes ta rĩu gũthiĩ cukuru ũguo tuthiaga mũno rĩ andũ mena wĩra nĩ head teachers mena wĩra ta thiaria na mwarimũ wa primary ona tutige secondary primary aho kuhe mathĩna no nzizi na mnyanda na he handũ twarĩ horo wa ndawa gũkuo ndawa cia ciana cia cukuru nĩcio cirakua ndawa bagi-inĩ hĩndĩ mwana wĩ hau thĩ wa primary so they are peddling yes zitabeba kwa makahũthĩrwo nĩ andũ angĩ mwana ũcio kũmenya ta mũciari ũtarĩ maũndũ maingĩ mena ciana na ndĩrakwĩra let me tell you as much as authoritarian of course nĩ side effects yayo no tene ũngĩokire nginya na bairo ĩtarĩ yaku for aciari marĩ very hands on nĩũkũria karamu gaka nĩ kao ucokera their parents who are like that ugacokera koro ucio uguo twayo ni wajua korera mwana ngwari mweke nderegete nei eketwikire guoya munini eketwikire guoya tuge kwiuthi ukiino koguo hwaini ri ukoraga ciana cia cukuru ni ciana cia day school airetu emwe mario fara emwe ugakira koria ona ndaine ingeciria ngikorwo ngiuma ko de fara na uniform. My father was very strict. Koja ithu twari tuiria ni rigira mathaa makuinuka angia kwagire muci now growing I understand why tondu ndũngĩhota there's so many gropers kwina andu hakiri ciao ni thuku arafu bado hĩndĩ tene ri uga twarĩra community raisi mwana waku ni waku wakwa ni waku ona mikarire ni apartment ndũĩ mũkomborete mũriganĩtie nao ona ndũngĩhutia mwana wene ona ndũngĩmwĩra ũndũ ona tigo ona wa mutiga mũciĩ ũthiĩ wether ndũĩ neighbor no ana gũtinda nyũmba thimũ-inĩ harĩa haru harĩ kĩndũ kĩngĩ thimũ-inĩ aingĩra thimũ-inĩ ĩno rĩu content no tigo control tarĩu tuona ona no control content ciana ici irakũra hena angĩ matoi they can't have a conversation uguo tũranĩria nawe because mamenyire kwaria na thimũ so the human interaction tondu na niwe mwana no muteru
agitu ni turetwo na mathina no kaingi kwiyaria na kuhota guikarania na andu nikuo gutukinyitie ha niguo gurateithia kwiyaria ukamenya he uko ni ngurare ona uga taru twana tuingirire turarera ugo twikara nyumba-ini ri tuwika tuni yes na makagia na delay cia kwaria milestones tatindaga hau na ithe tugikora twaturaga urire we nako the fact that no atumagwo ukahoe cumbiri ni ukumenya uri uguthie from the word go no ni kuri guikarania ni mwere mwagaga mukaheo na rimwe ni mugiaga mukaheana na hau niho menya mikaenia na andu nikio tuga na mwako haha uguo uguo uri it's because of haria uguo hau ri tondu okire thi utoi kaundu onake true riu haha guku ri environment skulu ya wathomera no muno muciari wabagia nyumba mucie muciari-inĩ maundu mothe uria tugaga wonia mwana wendo wonia wekora ikara uko kiruma majirani and you see most of the time I guess kile kiatuma tu focus na besha muno ni gwiciria na ni njega na ni irehaga wagiriru na ni ihuthagia maundu but imagine taru muciari warerire agituratira nguo you see so much love taru ni ndikana akaribia kiuga we atumanagirwo nduma akona wendo munene muno uria cucu aumire nyumba athie eja nduma icio acica it's you can see ekwirutira ku agiko ni gutaru ona giko mutiari I'm sure ndona thina ona enderoku ni guthecwo you know hena ni turetha muno but tukaria no love kana gwetha gutingiri indo itingiri place no gari kwendwo muciiri nikuo maundu mothe kwendwo mucii I know kwendwo mucii na guku ona tuge mwana mwende mucii guku nja ndukugio ni andu true tuge ni andra ndari kana ni gikurari ngia mwana wakwa wa mbere tene I was 18 no tondu ri hucu itwarugamire na ni akinjira wi wakwa na mucii ukiuga no kiuga no kugia no guthie cukuru na ni ukurera ona njire ntukurera ona towe ru kurera inywere tondu wi kinyo na yazakereketia kurero na to ni kama kurero inywere ni kirie ndeo ni huriu andu ni ndia negeneirwo ni na ngimenya ndari gwata hata sister ya baba na ciugo ciake njire eko ni mwana rakumakia ndigira nigukurerera uthie wike uri urenda koguo na kuma hau ni ndendire mwana ucio eko ndakumirwo wabe rejecto ni ndendire mwana ucio nduri undu ona kiugo ru kiria mamakagira ona ndukagwe ni wa ndukambe kuga ndugakumwe wimene makiria mwaga mwana niki wewe witu githomo ni giaku mwana ni witu riu na mwana ucio haha endetwo ni andu othe muciri wothe ni mguthakire mathakagira tondu ni mwana mwende eko ndaregirwo na mwana ucio nijue ni maundu maingi muno tungine twajugire I always cut aciari some slack because ni mundu menyaga ndui na ndiri formula parenting ndiri formula ndiri na gutire mundu tuikarite haha tukanyitira tondu no cio rathie kuria rathie no wendo wa mwana uyu ni hari ataramenya mathara ono cio tigite nyuite njohi akariganirwo ni mwana uyu ndoi what to do muciari we hawe such a situation from a counseling perspective mundu akwaji hatukirikiriria mwana uria guikara mwonie wendo tondu onaga wendo wenda mwana nake ni akwiyenda no guthiaga tondu ukorwo hindi ciothe kwi morita kumenya niki kirathie na mbere no hindi yo awamwenda ri no tangicenjia no wa mumena ri amenwo ni thi ri ni wau ona no age maundu mengi gugwa mwana no kona kwina thina mwiki kwina wagi wa indo no kundu kwina wendo mwana ucio you will always know I have a home to go back to ona kwina miatia ona koirago uria kiria ona bibilia ni ndacokire muci uria wakirite the prodigal son koronio ithia guthia mwana amojetie wateke haria murango uratirie uracokora ati uracita uratirie indo igai uracokora urakunja uracoka guku ona ugo tugaga ugo twatigeirwo wendo twende ciana citu na kwenda ciana citu tigo cia indo ni njega but create an environment mwana akamenya ona ni akugia kio muno gia kwiyethera ni akwiyenda
ona ugo ndarika no horo wa ugo turuga Gen Z. Nona environment yo agikura, there's a lot of trust and kiria makona ona mwana we environment ya kwariria ri onda kona frustrations. Yeah. Tu haria turire na rikariri tu na riori. Yeah. Tena to gustwara. Uru agikuona atia? Ni ndo maundu matiganite kwaria macukuru, counseling. Yes. No haria Facebook page. Haria namba igiri. Facebook jisagwo Nyawira wa Kiai na twina Mwanga wa Faraja Facebook ona YouTube etagwo atia eriko TikTok website gwetha ni Mwanga wa Faraja website TikTok twi Mwanga wa Faraja na no akiginyira namba-ini yakwa ya 0729 076 026 yes na twithomaga haria Amani na twenda guthondeka rucio rwitu na kugo mundu wothe ri rora mwana twina kibarua mwana ti waku wika yes na no urore waku uyu amanyitane no uyu ungi true tukaire ati we I know utondo waku urarera ri ukumutwara ku ndagukore yika arakura na andu aria angi na andu ya gicemania nao ni gatho muno Nyawira na ngakwish all the best uthome fio na uketutungatire because we need more of all of this in fact you got come mundu othe hota a bit of counseling kidogo tu kana tutaukwo tu it would be okay kugwo no juno tuguthina bena kunyitanira na haura ureka kinyiro hau na I pray that you get resources tondu mangine jo mokaga bakarigo rugwanjia ona ne maige yani na tatitige mahota mothe nikyo turuga o mundu ni akorwo ambassador gwake true handu hatukorwo turathie kurora kuria guthuku ri tobe twagiririe haria tobe to prevent o mundu ni athondeke ni athondeke tutie gutuga ati ni wira wa ai warora waku ri ndore rucio rwakiagira ni rwagira ona mathina magithira guku nja true thank you muno ketutirihere hau muciari wewe hau utodiga guciara na kurera ti kuhuthu but there's always something we can try regardless kana ni miambato kana ni mikurukiriro geria muno makiria values irio kuhe mwana ucio kumugitira kumukuita wahota kukanauka ta ingi tutiethigirwo kindu tunginyitira in terms of besha no ni undu wa values ni tuhotaga kwihang'ia na tuhota gwithondekera utongo ucio na kugacira na ndiraiga ni kuri formula but let's try nigetha tuhote kugia na ciana na rucio urwega ciana very stable na itari na nguraro ke twambe tukinyi hau tukiukikire kare uri ingi nigetha twarie ciie measles tucokererie thua kaida takire kuraihu ndukae guthie haraya Kameme TV. Watu magadi ishumbe isibele tunisana wafikisa sizobulungu kuja Zulu safike sathi kusalwa embu bahlangana mehle nganganga basi inkosi yobanamandla kwihokeka ni muthingi wa ngwataniro nomu na nikio ithuĩ ta Farmhood Ventures Limited tutigagirira we na nyumba yaku ni mwegwatira handu hetainio na inyue nikio tumureheire project itu njeru na niyo Neema Gardens Phase 5 kuria mwena wa Githioko iria hutitie barabara nene ya Thika Garissa Road buroti cia 50 by 100 tukamurehera na thogora mubashirire wa 250 na kuo mwena wa Evergreen Gardens tukamurehera buroti cia 50 by 100 na thogora wa 100 ria 30 na warikia kwegwatira title deed guoko kwa horo makeria no tucerere wabici-inĩ citũ Rural Town Doctors Plaza 2nd